Gai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Na Ngai wakwa nĩ Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa, Ngai wakwa nĩ hinya, Ngai wakwa nĩ mũtugi, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Kina bedinega maike suwaine ya mwaki Ngai yake mahonokia Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa niĩ gũtũra ndĩmũgocaga gũtũra ndĩmũkumagia gũtũra nyũmba-inĩ yake tondũ Ngai nĩ kĩhoti. Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene na niĩ Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene. Hallelujah. Twĩna Ngai mũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩna Ngai kĩhoti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩna Ngai ũhotaga maũndũ mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Igwatu nĩ ũkũmwambararia rũcinĩ rũrũ, igwatu nĩ ũkũmũtĩa rũcinĩ rũrũ, igwatu nĩ ũkũmwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hinya, nĩ Ngai ũhotaga, nĩ Ngai wĩkaga na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa mũrema. Nĩ twagũtũũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai kĩhoti. Gũtirĩ ũndũ Baba ũrĩ wa kũrema, gũtirĩ ũndũ Jehova ũrĩ wa kũgetera hinya, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna gĩtũmi gĩa gũkwambararia, nĩ tondũ nĩ tũkuonete Jehova, nĩ tũkuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai, nĩ tũkuonete bamĩrĩ-inĩ citũ Jehova, nĩ tũkuonete ũgĩtũrũĩrĩra mbara, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai ũhotaga, we wĩ Ngai wĩkaga, we wĩ Ngai ũtacenjagia. Ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma, rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte mothe. Amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, my
yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba usiyeshindwa, Baba usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba nitwoka mbere yaku umuthi tugigutia tukikwambararia twiga gutire tawe na twiga umuthi Baba ndungihotwo na ndukahoteka. Father, we thank you. Father, we honor your holy name. You are to be uplifted. You are to be praised, Lord. There is none like you. Baba nitwoka tukiuga nitwahera mehia maitu utuigwa ta twi ciana ciaku ugatwambararia haria tutekuhota kwambararika Baba. Ringi nitwaigua maundu maingi magoka tukahoteka Baba, ugoka ukatwambararia. Father, we thank you and we honor your holy name, that you may continue empowering us in our grace,
that you may continue filling us with your mercy, Lord. Lord, there is none like you. Lord, we worship you. Lord, we honor your holy name. Lord, we say there is none like you because you are sinners. You chose us even before we were chosen, Lord. Father, we thank you for your love. Father, we thank you for your grace and your mercies, Lord. May they endure forever, my Father, oh God. Father, in the name of Jesus, we thank you for your mercy endurance forever. And we pray, Father, in the name of Jesus, as we stand in your sanctuary, as we cry unto you, as we worship you, Lord, as we praise you, Lord, may you hear us our prayers, Lord. May you hear our transgressions, even as we trespass against you, Lord. In our ears, Lord. In our eyes, Father, in the name of Jesus. Lord, may you forgive us, Lord. Lord, even we come before you praying for the sick, dear Lord. Even for the lowly, Lord. Lord, may you remember them in wherever they are, Lord. Father, there is none like you. And that's why we adore you, because, dear Lord, you saw us even before we saw ourselves, my Father, oh God. You call us the promised, my Father, oh God. You call us the gracious, Lord. Lord, you're to be honored. You're the King of kings. You're the Lord of lords, my Father, oh God. Lord, we uplift you, dear Lord, today in this morning, my Father, oh God. As we even open up our hearts, dear Lord, even to hear you. As we open our hearts, dear Lord, to listen to your word, my Father, oh God. Lord, may you transgress us, my Father, God. May you prosperities in our life, my Father God. May you change us in the week of today. As we get that daily bread in the name of Jesus, I pray that, dear Lord, it shall be our firm foundation, my Father, oh God. Lord, there is none like you, my Father, oh God. Lord, we worship you, my Father, oh God. Lord, we give you all the adoration, my Father, oh God. Lord, there is none like you, my Father, oh God. We beseech you, oh Lord, my Father, oh God. And I pray, my Father, oh God, even the people who are out there, my Father, oh God, looking for you diligently, my Father, oh God, wanting to know you, dear Lord. We pray for those souls, dear Lord, that you may save them in the name of Jesus. Lord, we call them out, my Father, oh God. We call them liberated, my Father, oh God. In the name of Jesus, they are liberated, my Father, oh God. Father, in the name of Jesus, I pray, my Father, oh God, that the wicked shall not prosper, my Father, oh God. That we shall rise against every kind of spirit in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I call you, my Father, oh God. That, Lord, may they may see you who we worship you, my Father, oh God. Father, in the name of Jesus, I pray, my Father, oh God, that I deliver all those people, my Father, oh God, that I hold against their wills. I deliver all those kind of souls in the name of Jesus. And I pray, my Father, oh God, that I shall stand knowing that you are Lord, that I shall stand knowing that you are the true God, my Father, oh God. Father, I pray that even our families, dear Lord, I pray that you may stand with them, my Father, oh God, as they go in and out, my Father, oh God, that they may remember that you have given us all the grace, my Father, oh God, to be with you, my Father, oh God, to be against every kind of things that are going around us, my Father, oh God. I pray in the name of Jesus that, dear Lord, you may enlighten our hearts, fill us our hearts with love, my Father, oh God. Let us, my Father, oh God, as we give love unto each other, my Father, oh God, as we bring out the kindness in us, my Father, oh God, that, dear Lord, we may not see ourselves, my Father, oh God, that we may see you in it, my Father, oh God. In every challenge, dear Lord, I call upon that we may see you in it, my Father, oh God, and I thank your holy name. I praise you, I adore you, my Father, oh God. You're the King of kings, and I pray that, dear Lord, whatever that I've not prayed, that, dear Lord, you may remember it, dear Lord, and I pray that your will may be done unto us, my Father, oh God, and I pray this trusting in your holy name. Amen. Amen, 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 amen. Kaya arathime praise team mwega mararutira Jehova. Amen, amen, amen. Rucini rwa umuthi ndi mwega ndi muhonoku. Jesu niekite ngoro yakwa wega, niathiite na mbere na kumihe thayu na kumihe gikindirio thiini wake. Ndirakena ni tondu wa kwendwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Rucini rwa umuthi Ngai ni ekunyumagiriria na kiugo gi thiini wa Johana 14 na muhari wa mbere. Ndiguthoma tondu ni tuwi kiugo kiu. Maandiko maroiga ati mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai. Ti nyumba yawa kwina ituro nyingi gutangiri uguo ingiri kumwira. Mahinda maingi ni tutangikaga ngoro, no Ngai endaga twage gutangika. Tumunengere maundu maitu mothe, tumwihokere miturire itu yothe, tumwihokere ciana citu ciothe, na twamwihokera tugatiga gutangika.
no mahinda maingĩ nĩ twĩkoraga nĩ tũgĩthĩnia mũno tũgakora tũgĩtanga mũno no gũtirĩ ũndũ tũngĩhota ithuĩ kwĩĩkĩra no twanengereria Jehova tũmwĩhokere maũndũ maitũ tũmũnengere mĩrigo itũ na tũmũtigĩre hau nake Ngai nĩ atũrũmbũyagia na agatuĩka wa gũcugurika koguo rũciinĩ rwa mũthĩ angĩkorwo harĩ ũndũ ũragũtanga ngoro tiga gũtangĩka ĩhoke Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ ena hinya wa gũtwĩkĩra maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kahinda gaka nĩ kũhingũra geka ũira angĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda kũgathĩrĩria Ngai harĩ ũndũ wa gwĩkĩire angĩkorwo wĩ hau wĩna rwĩmbo ũngĩenda kũinĩra Ngai kahinda gaka nĩ ngũkahingũra nĩ tondũ wa mũndũ ta ũcio. Ndĩrona mamu okĩte ũmũthĩ oimaga nĩwe ũgũtuĩka wa mbere. Amen. Mũhũrĩre irũhĩ agĩũka. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mũrĩega inyuothe rũcinĩ. Ngai nĩ mwega, ndĩ mũhonoku na no njetereire gũtũra ũtũũro ũyũ tatũragwo mũno. Bwana asifiwe. Ndahota gwĩ contradict mũtikarakare tondũ nayo mĩaka ũrĩa ĩrathiĩ thiaga mũndũ agĩkĩigaga hamwe ũkohĩga harĩ hangĩ ũgakĩiga. Mwathani agocwo. Niĩ ndarũgama kũheana rambirambi ciakwa cia maua na heane rambirambi cia mũtumia ũgwĩtwo Liz Wanyoike ũrakuĩrĩire Kenya. Mũirĩtu ũcio nĩ mũrata rĩrĩa ndarĩ Kenya ona ndĩ gũkũ rĩrĩa oka nĩ okaga kũngeithia kamaskani gakwa. Mũndũ mwega ena indo na nĩ mwega no gati karĩa njikaraga gatarĩ kega nĩ okaga na akangeithia. Okĩte maita matatũ na rĩa mũico biũ arokĩte thibitarĩ US. Ena andũ ake California no nĩ ekũhaica ndege agoka akangeithia. Hau ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ indo atĩ kĩ indo iria tũcaragia nĩ tũrĩe na itũkenie na tũkome wega na tũkenie ciana citũ. Beyond that hatirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ mũthenya no ũrĩka atĩa. Mũtumia ũcio nĩ arwara ta mĩaka 5 na ihinda nĩ rĩakinya nĩ ahurũka. Njoke njũke he mũndũ ũgwĩtwo Maua. Ndoka gũkũ Maua nĩ anyamũkĩrire wega mũno. Anjĩtaga mama wa Skyline. Haya rĩu rĩ thikũ 2-3 ithirĩte rĩ ngaigua Maua ndarĩ ho. Rĩu koguo rĩ mũtũrĩre ũyũ tũrĩ nĩ mũritũ mũno na nĩ mwega mũno na nĩkĩo ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ oke haha eitũrũre nĩgetha ngoro ĩthiĩ kene kana ũtinde okene na irathimo cia Ngai ikume thutha. Ndi ũrĩa ingiuga no njugire atĩrĩrĩ atĩ niĩ mũrona haha nĩ njũĩ gũtonga biũ wega o niĩ nĩ njũĩ gũthĩna ũgacoka harĩa rũkũngũ-inĩ wĩ mũthĩnu biũ atĩ no ũthiĩ ũragacaria gakuo kamũtumba ũgũre wĩkĩre. Nĩ mũrathikĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio rĩ hĩndĩ ciothe nĩ wega gũthagathaga ngoro yaku na kũhoera andũ arĩa angĩ na rũciũ rwaku rũgatuĩka rwega. Na ti kuga atĩ niĩ rũciũ rwakwa nĩ rũkoragwo rwĩ rwega, aca rũtikoragwo rwĩ rwega nĩ tondũ hena kamũtharaba tũkũge. Mwathani agocwo. Kaĩ mwaigua kĩeha tondũ nĩ mwakira. Haya Wanyoike nĩ atwĩra tũtigetange
Undu ucio no ahehenja ngoro yakwa 100%. Ndigetange. Rũcinĩ rũrũ rĩ, Askaire-inĩ agũkĩra nake harĩria na ngeka tũndũ twakwa ũguo, no ndoima kũrurumia ngari rĩ, ndĩna ruruma. Ngari ndĩna ruruma, na haha tũtigĩtie ndagĩka 5 kanitha ambĩrĩrie. Na niĩ ndakira ndeyũria atĩrĩrĩ, haiya, ĩno ya kũruruma ngwĩcoka nyũmba ndĩre gĩtho. Nĩ mũraigua? Ndĩna ruruma na ndirĩ namna, sina namna mtoto wangu. Na heho. Ndoiga, nake ningwĩcoka nyũmba niĩ. Tarudi kwa nyumba nitakaa, ama nilale, kana nyongerere hita, njigue ũrugarĩ. Mwathani agocwo. Ngari oyo rĩ, yuma hingũre buti. Ningĩikũrũka tũ stairs hau itekũhota go step down. Ndarora ndona nĩ hingũre. Ndarigwo atĩrĩrĩ, ĩno nayo ĩkĩhingũrirwo nũ? Ũrĩa ũkũhingũraga rĩ, nĩkĩ akĩrutire kuo? Nĩ mũrona? Ũrimũ na waganu. Ngai amateithie acio mekũhingũrĩte. Tondũ rĩrĩ, ĩkĩrĩ naki. Ndehingĩra. Ndathi kũrurumia nĩ maigua ndĩ na kĩruruma. No rĩrĩ, mũtigetange ngoro nĩ mwĩhokete Ngai. Niĩ ndĩ o hau rĩ, ndeciria mwanake fulani, ndĩmũhũrĩre thimũ. Nĩ aroya? Ndarigwo atĩrĩrĩ, nĩ macaria ngwĩta. Nĩ macaria ngwĩta. Mũtikanae gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mũtikanetange nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Tondũ Ngai okaga the 11th hour. Ndinatera kanitha. Ke mũtangĩhũra rũhĩ mwĩre Ngai thengiũ. Ndũkanetange nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Menyithia Ngai mathĩna maku. Nĩ tondũ rũcinĩ nyuma mũhĩngĩce. No rĩrĩ, Ngai oka Ngai. Atĩ Ngai oka kĩ? Mwanake ũcio ndamwĩra thimũ akuoya rĩ, ndakĩra ũguo ndeciria, rĩu nũ ũngĩngwĩta. Ngai ndĩmũthekie. Tũthimũ tũtũ twa kũhihinya rĩ, niĩ ndahihinya ka mũndũ ũngĩ. Ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩ gũtukanĩrwo. Haya, ndamwĩra I'm sorry. Ngĩrĩte ũguo rĩ, ndahũra kangĩ. Ona gatinakĩrĩra. Gatinarĩra. Ndaigua haro. Cũcũ nĩkĩ? Ama niĩ rĩ, ngari nĩgĩa kũruruma. Na niĩ ndiĩgĩa gũthiĩ kanitha na. Aja cũcũ ndũkamake. He ndagĩka 2 ndĩ hau. Nĩ muona? Ndũkanetange. Nĩ kana nĩ ũndũ ũrenda gwĩka wa 4,000,000 kana 5. Usisumbue roho yako. Because, ũguo nĩ ũkuona. Niĩ angĩkorwo niĩ nĩ niĩ ndoka kanitha ũmũthĩ. Macaria uma mateka. Amen, amen, amen. Nĩ ma tũtikanetange tondũ Ngai nĩ atũcugurikagĩra. Koragwo agĩtwĩciria meciria ma wega hĩndĩ ciothe. Hena mũndũ ũngĩ. Amen. Karibu mam mũkuha. Mwathani agocwo. Amen. Ona nĩngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩka wega. Nĩ anjigĩte muoyo, nĩ ahete kĩheo kĩa ũhonokio, nĩ anjĩkĩte maũndũ maingĩ. Ũguo rwĩmbo rũkwĩragwo atĩ nĩ maingĩ Ngai atwĩkĩte. Tũtingĩhota ona gũtarĩria. Ũguo nĩguo niĩ njugaga. Ona gũka nyũmba ya Ngai nĩ ngenaga. Tondũ ta Sunday nyina wa nyeki nĩ ndakũiguire. Ũkiuga atĩ kũrĩ andũ maregire gũka kanitha nĩ heho. Ndarĩ ũmwe wao. Ndaugire nĩ ndahera Mwathani tondũ nĩ watuona. Na niĩ ũmũthĩ ndauga ona kũngiura nĩ ngwĩhe hinya. Nĩ tondũ nĩ tũrathimagwo rĩrĩa tuoka nyũmba ya Ngai. Na nĩ wega nyina wa nyeki. Sometimes it is good to challenge people. Nĩgetha mũndũ nake rũciũ akeĩkĩra hinya. Ngai nĩ mwega na nĩ andeithĩtie. Nĩ ndĩrathiĩ matu-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. O toguo tũrauga mwarĩ wa ithe witũ nĩ arakĩhurũkire
na nĩ wega tondũ nĩ Ngai ũronire nĩ ihinda rĩake rĩrakinyire. Koguo nĩ egũthiĩ agĩtũmagĩrĩria agĩtũheaga thayũ, ona andũ a nyũmba yake na ithuĩ ta kanitha na ta community. Ngai no egũtwĩka wega. Nĩ tũramenya mũndũ atũra thĩinĩ wa Ngai, kũu nĩkuo twĩriragĩria. Rĩu nĩ akinyĩte kũrĩa aratũraga eriragĩria. Koguo Ngai nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩkĩra hinya o ũmwe witũ. Ngai aromũrathima na mwendage. Amen, amen. Akũrathime mam, agwĩke wega. Tũgũthiĩ na mbere na kũririkana bamĩrĩ ya Maua, kĩhoya ũkamahoera na nĩgetha Ngai witũ amahe thayũ, tondũ ũcio ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ, no Ngai arekire ũrĩa aronire nĩ kwagĩrĩire. Amen. Karibu gakĩratũ. Bwana asifiwe. Ndiakĩigua tarĩ wega kũinĩra Ngai tondũ nĩguo wega, tondũ gũkorwo ndĩ mũgithĩ to kĩama. Bwana asifiwe. Jehova ndeithagia kwĩ nyeki nduru, ona kwĩ maĩ marĩ na hurũko, ndanyua ndahũna na ndanyotoka, ngatũrũha ta kagondu nĩ gũkena. Thikĩrĩria Ngai ngĩkũinĩra, ngoro yakwa ĩgĩtũrũha nĩ gũkena. Nderorera mũndũ ũrĩa wombire, ngoro yakwa ĩgakenio nĩ ũhoti waku. Ndona rũĩ maĩ magĩtherera, ndona nyoni ikĩũmbũka ikĩinaga, ndona mũndũ ũrĩa we wombire, ngoro yakwa ĩgakenio nĩ ũhoti waku. Thikĩrĩria Ngai ngĩkũgoca, ngoro yakwa ĩgĩtũrũha nĩ gũkena. Nderorera mũndũ ũrĩa wombire, ngoro yakwa ĩgakenio nĩ ũhoti waku. Thikĩrĩria Baba ngĩkũgoca, ngoro yakwa ĩgĩtũrũha nĩ gũkena. Nderorera mũndũ ũrĩa wombire, ngoro yakwa ĩgatũrũha nĩ gũkena. Nderorera mũndũ ũrĩa wombire, ona ngiurĩrwo nĩ mbura nene, matũ na maitho matingĩtonya maĩ, ngoro yakwa ĩgakenio nĩ ũhoti waku. Thikĩrĩria Ngai ngĩkũgoca, ngoro yakwa ĩgĩtũrũha nĩ gũkena. Nderorera mũndũ ũrĩa wombire, ngoro yakwa ĩgakenio nĩ ũhoti waku. Amen. Ngai wa muoyo akũrathime nyina wa Cirũ na gwĩke wega. Nĩma Ngai nĩ wa magegania, nĩ atũrĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru na kũrĩa kwĩ na maĩ mena ũhurũko. Ndĩna ndagĩka 5 cia kũhe mũndũ ũngĩ ũmwe, ngĩkorwo wĩ hau, kahinda gaka nĩ ngũkũhe tũtanaingĩra hau hangĩ. Amen. Karibu mam. Ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire, Mwathani nĩmenyete nĩ ũtuganaga na nĩ ũheaga arĩa meterera. Mwathani Ngai aheo goci. Mũrĩga inyuothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ndĩ mwega, ndarũgama kũgathĩrĩria Mwathani nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega akahonokia mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai aheo goci. Ndĩraigua kũmũraha na kũmwambararia nĩ tondũ nĩ andugĩte na ũtugi wa magegania. Mahinda ndĩrarĩ hatĩka-inĩ nditũ mũno, no Ngai nĩ atuĩkĩte wa kũhatũra, nĩkĩo ndarũgama kũmũgathĩrĩria tondũ nĩ andugĩte na ũtugi wa magegania. Mwathani Ngai aheo goci. Kwĩ mweri 17 kwarĩ Wednesday, thaa 2:30 ndaiguire itekũigua wega na ngĩtuĩka wa kũhingana biũ na ngĩremwo nĩ kwaria ndĩ nyũmba,
na kuri o undu umwe tu nderire Ngai ngimwira ngumuhoya mahoya meri. Ndahoyaga na ngoro tondu kanua gatingihota kwaria, na ngimwira Ngai ndi kunene muno na ni ngwenda Ngai ono we ndi hakuhi nawe, nawe Ngai niwe murata wakwa uria munene utangindiga nginya ihinda riri Ngai ndirikana. Ngimwira witikire hurire George thimu na ndakamake tondu ndiri ndamwira hindi yo nimwe ndi murwaru, na ngimwira oka ndwara thibitari, Ngai uhe ndagitari uria uguthondeka uri thiini wake nake thiini waku. Mwathani Ngai aheo goci. Ngikinyia mahoya makwa hau na ngioya thimu ngira George ni ndwarire kaundu wa thibitari. Ngirikia kumwira nake no gwitetire mundu wa murutaga thairi aumagira na akimwira mami ni arwarire, na agiuka na akihurira emergency ambulance, magiuka magikinyania na ngitwaro thibitari. Mwathani Ngai aheo goci. Ndiragatha Ngai na ngamwambararia tondu ni ndarwarire mathaa, eke njuge ni ta mathaa tondu thaa 8 ni ndari mundu uraria akaigua akiaria cio tuku, no mathaa macio mari mbere ona ngikinya thibitari ndagitari akinyona nonaga ta mundu tari mwega. No Ngai ni mwega na ni mwagiriru tondu ndamwira ndakandiganirie ndandiganiirie. Mwathani Ngai aheo goci. No ndagitari akiuga ni ngurara anyone rucini, anyona rucini akiuga ni ngutinda na ni ngurara. Ndaikarie thibitari thiku 2 ni wa gatatu ndirauma, ndaumire Friday thaa cia thinacara. Mwathani Ngai aheo goci. Ni ngenete ni tondu ni ngiuma thibitari ona ria twarire nao na thimu ona ndi thibitari tondu kuri andu mahurire mamenya, na ndiragatha Ngai ni tondu ndameraga ni ndi andu harandura, ndaturagwo ni guku thiini mbaru na githuri na kuhingana kabisa ngagakwario na hanini na ngaigua ruo muno. Riu Ngai ni mwega, ngamera ni na Friday ko ndahirwo rutha Thursday ni ngainukire tondu ndahonete. Ni undu ucio ni nyonete Ngai na ni andugite no tugi munene wa magegania. Ngaigua kumugatha na kumwambararia tondu ni Ngai mwega, uringaga ciama no honanagia. Mwathani Ngai aheo goci. Ngai witu amurathime. Amen, amen, amen. Ngai akurathime mam. Ni turacokeria Ngai ngatho ni gukuhonia. Rekei tuthie tukihoyanagira ni tondu twi mbara-ini. Mwathani arogocwo. Koguo riria urahoya ukaririkana ucio ungi nake Ngai agatuika wa gutugitira maundu-ini mari mothe. Ndenda kuarika uria uroya kiria offering rucini rwa muthi na nigetha tuthie na mbere na hau hangi. Amen, amen. Ni wega kurehera Ngai indo imwe cia iria tuhete ni tondu ni aturathimite na aturathima na ithuĩ tugoka tukamurehera nake agatuika wa guthii na mbere na guturathima. Karibuni. Ngai ni ekumwika wega. Hallelujah. Tithero twi murata utahana tari ake Jesu ni ria ritwa riake nowe mutuhoeri kai uhoro cio naguo niguo wa magegania ati tugihoya Ngai wa iguru ndakirega kuigua. Rucini wega ona ndiracokeria Ngai ngatho ni ekite ngoro yakwa wega maritwa ngira mbugua na Jesu ni mwathani mwandu ya mwako. Kei tucokerie Ngai ngatho ni undu wa guturehe thiini wa nyumba yake. Ngai witu rucini wega turakena tukoiga thengio ni twikite maundu mega. Thengio ni undu wa gutuhotithia tuka thiini wa gikaro giki
arĩa matanahota gũka maririkane nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, na nĩtwahoya nĩ ũndũ nĩtũhete indo cia gũkũrutĩra, gĩtũrathime no tuongerere nyingĩ getha tuonage cia gũkũrutĩra mahinda mothe, ona gũtũhe mawĩra ma gũtũma tuone mbeca, ona gũtũma tũgĩe na ũhoti ũcio wa gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Twĩtĩkĩtie nĩ gũtũrathima na no rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime Baba Shiro. Ndĩrenda kũmwarika tũrũgame tũine rwĩmbo rũu atĩ ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ, nĩ tondũ Jesũ nĩwe mũrata ũrĩa ũkoragwo wa hakuhĩ mũno, na nĩwe ũcio warĩ na mamu ona hĩndĩ ĩyo arwarire, ona George atarĩ kuo, mũrata ũcio wa hakuhĩ arĩ hamwe nake. Ngai tũrũgame na igũrũ tũine kĩbungo kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũwandĩke ndungata ya Ngai ĩtũhe kiugo kĩa Ngai. Rĩu tũteraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ ithe tũtũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũtekinya tene. Mũthĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe mũrata ũrĩa wa hakuhĩ Ngai, we nĩwe ũtangĩtũtiga Mwathani, we nĩwe ũtangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova. Twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ hakinya kahinda kangĩ Mwathani karĩa watwarĩra metha Ngai witũ na nĩgetha tũrĩe kuma metha-inĩ yaku Jehova. Ndambararia ndungata yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũrĩa wamũrĩte Mwathani na nĩgetha oke atũihũrĩre Mwathani. Ndamwambararia na kũrĩ we Jehova nĩgetha ũkĩmũhũthĩra Ngai o ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke kiugo gĩaku gĩũke Ngai ũrĩa wendete gĩtũkinyĩre Mwathani. Gwakinya nĩ gũtũkania Jehova tũtuĩke a gũkanĩka Ngai, gwakinya nĩ gũtũũmĩrĩria Mwathani tũtuĩke a kũũmĩrĩrio Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tweneana moko-inĩ maku Ngai na twahoya ngoro citũ hingũke na kũrĩ we Jehova na nĩgetha tũigue mũgambo waku ũgĩtwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen, amen, amen. Mũthĩ nĩ tũtĩkĩte gũkorwo na wa mam Pastor Alice, ndeithiai kũmũkaribisha nĩgetha nake oke atwĩre ũrĩa Ngai aroiga. Amen, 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 amen. Mũtikanoge kinyakinye haha. Amen, amen, amen. Amen, amen. No mũikare thĩ. Happy New Year. Heri za mwaka mpya. Ngeithi cia mwaka mwerũ kuma kũrĩ niĩ kũrĩ inyuĩ. Nĩngenete nĩ ũndũ wa Ngai gũtũkinyanĩria mwaka ũyũ wa 2024. 2024. Amen. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na nyingĩ ngacũthĩrĩria
ngĩenda kuona ũrĩa Ngai arenda gwĩka thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Amen. Amũkĩrai ngeithi kuma kwĩ Apostle kũndũ gwĩtagwo Minnesota, St. Paul, Minnesota, hamwe na mũhunjia wĩtagwo Pastor Caleb na kanitha wa kũu, na nĩ aramũgeithirie twaria nake ira ũtukũ, na arauga mũgeithio mũno. Amen. Nake mami witũ akoretwo akĩndũma na ngeithi kuma Kenya, na ndikinyagia. Amen. Ni ngoragwo ta wa Skyline, ngoragwo ngĩmũmĩrĩria mũheane mawĩra, nĩkĩo ngiraga. Amen. No rĩu ndĩramwĩra kahinda ka ngeithi icio ciothe ũkoretwo ũkĩhe nĩ gakinyu. So ndĩramũ promise nĩ ngũmũgeithia, amũkĩrai ngeithi kuma kwĩ mam na kuma kwĩ Monica na arĩa angĩ me kũu mũciĩ nake nĩega, na nĩ mamũhoyagĩra na nĩ mamwendete na nĩ mamũmicagi, nĩ mendaga kũmuona rĩngĩ. Amen. Ihinda rĩa Ngai rĩenda nĩ mũkamuona rĩngĩ. Amen. Rĩu ndĩrenda ũmũthĩ tũrore ũhoro wĩ haha, tondũ kĩambĩrĩria kĩa mwaka gĩkoragwo kĩ ihinda rĩega mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrĩ. Nĩ hĩndĩ ũrageria gũcokanĩrĩria kũrora ũrĩa mbeca ciaku cirathire mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire, ũgacokanĩrĩria marĩthiti, ũgacokanĩrĩria nyũmba ũkamũria haha ciathire ha. Amen. Ũgathiĩ ũkarora kũrĩa ciahũthĩkire na kũrĩa citahũthĩkire, iria wathũkũmire ũkamenya nĩ cigana, tondũ kaingĩ tũtikoragwo tũkĩmenya nĩ cigana. No ĩtagwo reconciliation, gũcokanĩrĩria mabuku, ũgacokanĩrĩria nĩgetha ũhote gũthiĩ mbere ya thirikari na ũmere ũrĩa wekire na mbeca ciaku. Na nĩ mũtugo mwega ona bũrũri gũtuonio ũguo atĩ tũgaikaraga thĩ na tũgacokanĩrĩria maũndũ. Na thĩinĩ wa thabarĩ yaku na Ngai nĩ wega gwĩkaga ũndũ o ta ũcio, ũgaikara thĩ ũhorerete. Nĩ njũĩ gũkũ twĩ ihenya rĩingĩ, noguo ũgaikara thĩ ũkahorera na ũgethuthuria ngoro, na ũgacoka ũkakaribisha Roho Mũtheru, ũkamwĩra ũka ũrore thĩinĩ wakwa, ũnjĩke reconciliation, ũnjokanĩrĩrie, ũcoke ũnjĩre nĩ ha harĩa njagĩte na nĩ ha ngũgeria kuongerera, tondũ nĩ tũhetwo Roho Mũtheru kumania kwĩ Ngai, na nĩwe ũtũteithagia thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Ngoma tũrerirwo nĩ akoragwo na mawara, na mawara make makoragwo magũka kũnyarira andũ. Na ũngĩigua ũrĩa twaririkanio thĩinĩ wa mawĩra marĩa twaheo haha, nĩ waigua o mũndũ akiuga Ngoma nĩ ekũngeretie kana nĩ arangeretie. Ngoma nĩ akũgeragia kũhĩtũkĩra mwĩrĩ ũyũ waheirwo nĩ Ngai, akageria kũhĩtũkĩra meciria-inĩ maku, akageria kũhĩtũkĩra ngoro-inĩ yaku. Na ũrĩa ekaga kaũndũ ka wara, mawara ma Seitani. Okaga akaringithia ngari yaku, ukauga rĩu ngwĩka atĩa, rĩu ningĩ nĩ aningire, rĩu ũkanjĩria kuga rĩu anga nĩ ũndũ nĩ mũthũngũ, no gũthũra thũrire, kana okagũtinia, ũcio nĩ ekũmenyaga nĩ ngari yakwa thũrire tondũ ngari yakwa nĩ ngũrũ. Ngomaga gwĩkĩra rĩciria, narĩo rĩciria rĩu waga kũrĩtega kana kũrĩnyita, rĩgathiĩ rĩgaikara, rĩkauma haha rĩgoka ngoro-inĩ, ũkanjĩrĩria gwĩciria rĩngĩ na rĩngĩ, ũgaikaranga rĩngĩ ũgathagumia rĩngĩ ũhoro ũcio, ũgathiĩ ũgĩtwĩkaga ũguo, atĩ rĩu nyingĩ watuĩka rũciũ wathiĩ wĩra-inĩ wakora boss waku nake nĩ mũthũngũ,
ugakora ona uyu no muhaka ni athuire nikio anjika uguo na no uririkane atiriri ni mawara ma ngoma kana mbeca ciaku cikeiywo kana kamugunda karia wagurite ugakora ni kairwo kana irio iria wagurite ugakora ni ciareirwo ni mbea kana irio iria ukuihurite ugakora nyenje ikihitukira ni ingirire irio-ini ciaku wa have gucita no wirito kwa njirire ndie ndigacoka Kenya kimuria niki kinjira andu aku mariaga nangi aria maciareirwo guku irio ciahutio nĩ ngi citingĩrĩka citirĩagwo no kũrĩa mũciĩ anjĩrire ona imwe nĩ ciakuire thani-inĩ no mararĩa akĩnjĩra andũ a Afrika nĩ marĩaga ngi ũguo ndingĩhota gũthiĩ kũu rĩngĩ no ngoma akoragwo na mawara make na no muhaka ũhotane umumenye mawara make ucoke ũhotane riu gũkũ America twĩkaga reconciliation once a year no rekei ndĩmwĩre thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwaku na Ngai no muhaka wĩkage macokerithia kana gwĩikaria thĩ na kũgĩa kahinda ga gũkira na kwĩra Roho Mũtheru ndora every day o muthenya nĩnjũĩ wĩ busy nĩnjũĩ kwĩna mahenya maingĩ no wega kũgĩaga na kahinda ga gũikara thĩ no kera Roho Mũtheru ndora ngoro yakwa rora meciria makwa reke tuone kana he handũ hingũra na niĩ Timotheo wa kerĩ kana reke twambĩrĩrie na kũguũrĩrio 12 tondũ hau nĩ easy ona harĩ niĩ Biblia ĩno ĩkoragwo ĩ nene mũno kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17 nayo ndamathia ĩkĩya kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake bara rũrĩa rwatigarĩte arĩani mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai na magatũũra magwatĩire ũira wa Jesu Kristo tũrerwo atĩ ndamathia ĩyo nĩ karũgano kega ingĩenda ũthome wacoka mũciĩ no kararĩkĩrĩra kuga atĩ ndamathia ĩyo or the dragon itself sought after the children of the woman igĩtua itua atĩ andũ arĩa othe marĩ obeyaga the commandments of God and those who fear Christ those marĩkoragwo target yakwa mahinda-inĩ mothe atĩ ngoma agĩtwĩrĩra akiuga ũrĩa wothe wendete maathani ma Ngai na wĩna ũmenyo wa Kristo ũcio arĩkoragwo target yakwa mahinda mothe no ũma wa ũndũ nĩ atĩ nĩtwa Jesu Kristo kumania na gĩkuũ gĩake nĩahotire wĩra wa ngoma no ngoma ahũthagĩra mawara kũnyarira andũ arĩa mendete maathani ma Ngai kana makoragwo na wendo wa gũbuatĩrĩra maathani ma Ngai na arĩa mamenyete Jesu Kristo niĩ nawe ngoma akoragwo agĩtwahairĩra o mũthenya na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 2:4-5 tũtigũthiĩ hau
no ngoma arĩ mbere ya Jesu ya Ngai akĩra Ngai atĩrĩrĩ, skin for skin, he ngothi, tondũ mũndũ ũcio wambararia guoko gwake ũhutie ihĩndĩ rĩake, ndiũĩ kana nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ, ũhutie ihĩndĩ rĩake kana ũhutie nyama yake, bas nĩ ũguo, mũndũ ũcio ndarĩ na rĩcokero rĩngĩ, no kanua kũhingũra na akũrume. Ngoma nĩoĩ atĩ athia ahutie mũndũ, ahutie ihĩndĩ kana ahutie nyama, mũndũ ũcio tiga Ngai amũteithirie, kũrĩa arorete nĩ kũhingũra kanua na kũruma Ngai. Na ũngĩcokera ũrore rĩrĩa ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ nene, rĩrĩa ngoro yaku igwĩtete thuthũkĩte, ũkoragwo ũtigĩtio hanini, kana ona rĩngĩ rĩciria rĩkoragwo rĩrĩ hande already, atĩ Ngai waku nĩ akũriganĩirwo, Ngai waku ndakwendete, anga Ngai ũyũ ũhoyaga ti wa ma. No ririkana atĩ ngoma nĩoĩ ũrĩa mũndũ ahana na ũrĩa ombirwo, nĩoĩ harĩa weaknesses citũ cirĩ, nĩoĩ atĩ angĩhutia ihĩndĩ rĩaku ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩwendete mahĩndĩ maku mũno, nĩ ũkwanjĩrĩria kũraramĩka, nĩoĩ atĩ angĩhutia nyama yaku ũmũthĩ ũyũ, nyama ĩyo yanjĩrĩrie gũtura, kana ona ũngĩrora maũndũ marĩa Jesu athire akĩkaga miracles, andũ arĩa othe athire akĩhingũraga, tweragwo amwe mainamĩrĩire, angĩ marĩ na mathĩna, angĩ nĩ gũkoma makomete, marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ. Ngoma nĩoĩ wa mbere akinyagĩra your bone and your flesh. Na ririkana ona Adamu harĩa kĩambĩrĩria erire awa akiuga atĩrĩrĩ, akiuga atĩ ũyũ nĩkĩ? Bone of my bones, flesh of my. Koguo wa kerĩ no, nĩ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie mũno, nĩ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie mũno, mũtumia waku, ciana ciaku, nĩ akoragwo akĩmenya harĩa angĩkinyĩra nĩgetha agwĩkĩre thĩinĩ wa box. Haya, tũthiĩ Timotheo, tondũ nĩ tuona mũbango wa ngoma, tũthiĩ Timotheo, Timotheo 2. Egoka. Kĩndĩke kaũndũ ka magegania haha nĩgetha tũthiĩ na ihenya. Timotheo 2. Tukwanjĩria kamũhari ka 24:24. Ũyũ nĩ Paulo ararĩria Timotheo akamwĩra rĩrĩ, ningĩ nayo ngombo ya Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũgitani. Nĩ kaba atuĩke mũndũ wĩkindĩire harĩ andũ othe, mũndũ ũĩ kũrutana, wa mbere mũndũ ũĩ kũrutana na mũkirĩrĩria, ningĩ atarage
atarage ahoreire andũ arĩa mamũkararagia nĩguo atĩ kũngĩhoteka Ngai aya gũtũma mahere nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma na magakorwo macokete kũigua moime mũtego-inĩ wa mũcukani nĩ ũndũ wa ũrĩa matahĩtwo nĩ ngombo ĩyo ya Mwathani nĩgetha macoke gwĩkaga ũrĩa Ngai enda. Tũrerwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata cia Ngai nĩ ngwendwo kuma ũmũthĩ ũgathikagĩrĩria makĩria mũno tondũ twaheirwo matũ merĩ na kanua kamwe. Koguo wĩra ũrĩa mũnene wĩ thĩinĩ wa gwĩka atĩa? Gũthikĩrĩria gũkĩra kwaria. Tondũ rĩrĩa wathikĩrĩria nĩ ũrĩhotaga kũmenya ũrĩa ngoma arageria gũka na mawara make. No rĩrĩa wĩ busy ũkĩaria nĩ ũhĩtũkagwo nĩ maũndũ. Koguo tũthikagĩrĩrie makĩria tũkaria less. Ĩrauga atĩrĩrĩ, endaga andũ othe. Wendage andũ othe. Na akauga atĩrĩrĩ, ũkoragwo mũndũ ũngĩhota kũbundithia andũ angĩ. No ndũngĩhota kũmabundithia ũkĩmaragĩria. No mũhaka wambe ũthikĩrĩrie, ũcoke wone harĩa thĩna ũrĩ, nĩgetha ũmahe njĩra ya kĩhoto. Na gũthikĩrĩria kũu nĩ kuga no ũhote kũmathikĩrĩria kahinda karaya. Nginya ona mĩeri ta igana ona kana mĩaka. Ũgĩthikagĩrĩria. Tondũ mwarimũ mũgĩ ona agĩbundithia nĩ akoragwo akĩmeasure ũrĩa student ciake cirathiĩ. Agacoka akamenya ũrĩa nĩ atigĩtwo na thutha, ũrĩa nĩ egũbatara ũteithio. No mwarimũ ndamenyaga na wiki ya mbere, aikaraga agĩkamenya arĩa ogĩ na arĩa kĩgu, nĩgetha amenye ũrĩa egũteithia ũrĩa ũtaranyita. Ona ithe nĩ ngwenda tũtuĩke andũ ta acio. Atĩ nĩ tũrĩhotaga kwenda andũ othe, especially arĩa marakararania na ithuĩ. Tondũ hena gĩtũmi atĩ mũndũ ũcio wĩra wake nĩ gũkararania nawe. Twerwo atĩa? Atĩ nĩ anyite mĩgwate nĩ ngoma na makĩiguo wĩyathi-inĩ wa ngoma. Na thĩinĩ wĩyathi-inĩ ũcio, all they can do is quarrel or fight against you. Wĩyathi ũrĩa manyitĩtwo naguo manyitĩtwo mĩgwate. Koguo nĩ kuga kĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ, their will has been taken captive by the enemy. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoti wao ona wa gũtuanithia maũndũ matirĩ naguo. Matiũĩ ũrĩa mareka. Na tũharirikanio twerwo atĩrĩrĩ, atĩ no mũhaka first ũmende na ũkorwo wĩ mũhoreri, ũcoke wĩtĩkĩranie atĩ no mũhaka makinye handũ ha kũrepent. Gwĩcokerithia na kuga haiya. Macokerwo nĩ fahamu, gĩthũngũ kiugaga that they may gain truth and then their senses may come back. Koguo hatirĩ noma na ũhoti hatirĩ. Koguo ũguo tu noguo mangĩhota gwĩka. Amen. Koguo rĩrĩa wakorwo na mũndũ ũrakararania, ũkeka atĩa? Ũgakira, ũgacoka
Ukazikĩrĩria, ugacoka ugetia Ngai ũhoti wa kũmũbundithia atĩ wĩ mũnyite mĩgwate, ti kũmwĩra nĩ kũhoya maitho make mahingũke amenye nĩ ekĩtwo atĩa, nĩ anyitĩtwo, tondũ na wamwĩra ndangĩka atĩa, ndangĩtĩkia. Nĩ ũrakorana na mũndũ mũrwaru agakwĩra, ũkamwĩra we wĩ mũrwaru, agakwĩra aca, niĩ ndĩ mwega biũ, ndirabatara ũteithio. Jeremia 50:52. Jeremia, ndikana PowerPoint citũ nĩ ciraruta wĩra ũmũthĩ. Jeremia 52:31. Ketwabatĩre hanini, ketwanjĩrĩrie 28, kamũhari ka 28. Jeremiah 52:28. Aya nĩo andũ arĩa Nebukadnezaru atahire agĩthiĩ nao mwaka wa 7 anyitire Ayahudi 323. Mwaka wa 7 anyitire andũ 323. Ũyũ nĩ mũthamaki wa Babylon, na nĩ atuĩte itua atĩ mwaka ũcio ũkĩanjĩrĩria nĩ agakorwo agĩtaha andũ. Na mwaka ũyũ ngoma no abangĩte atĩ nĩ egwĩka atĩa, nĩ egũtaha. Na ũririkane andũ arĩa arabanga gũtaha ti arĩa marĩ ake, nĩ arĩa mekũ thĩinĩ wa Ngai. Naguo mwaka wa 18 ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte, agĩcoka agĩtaha andũ 832 amarute Jerusalemu. Onaguo mwaka wa 23 ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte, Nebuzaradani mũnene wa arangĩri agĩtaha Ayahudi angĩ 745. Nao andũ acio othe marĩ 4,600. Marĩ andũ aingĩ. Andũ mũririkania atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ciana cia Israeli ciatahagwo kũndũ no ngerekano atĩ ũmũthĩ ũyũ ngoma bado no arataha andũ. Ndatahaga andũ o ũguo. Atahaga arĩa marĩ ogĩ, arĩa marĩ ciana cia thamaki, arĩa marĩ captains of the army. Koguo ti kuga atĩ niĩ ndĩ mũhonoku, niĩ nĩ hoyaga gũtirĩ ũndũ ngoma ngĩhota. Akoragwo abangĩire. Kwanza we ũrũgamĩte mũno, ũrona ũrũgamĩte mũno, we nĩwe ũkoragwo wĩ wa mbere agĩtara ũrĩa egũgũtaha. Tondũ agũtaha andũ arĩa othe makũrũmĩrĩire othe magathiĩ makaga hinya. We wecirĩtie wĩ mũthomu mũno atĩ ngoma ndangĩkũnyita. Gũtirĩ mũndũ wĩ exempt. Na that one. Na gũgĩkinya atĩ mwaka wa 37 kuma hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakini mũthamaki wa Juda atahirwo o mweri wa 12 ona mũthenya wa 25 wa mweri ũcio rĩ. Nĩwaririkana hau Joakini ĩgĩkinya mĩaka igana 37, 37 years. Mũndũ ũcio ohetwo mĩgwate mĩaka 37.
na ũyũ arĩ mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri wake. Koguo nĩ anyitirwo agĩikio njera mĩaka ĩyo yothe. Mũndũ ũyũ ũgwĩciria agĩũka kũrekererio meciria make mahanaga ma mũthamaki kana mũndũ ũrĩa ũrauma njera. Koguo no ngĩkorwo wĩ mũhonoku na ngoma nĩ aragũtahĩte handũ, nĩ ndahe ngerekano nyingĩ angĩgũtaga handũ. Wakora nĩ wagwatirwo handũ, kana nĩ mĩaka igana kana nĩ igana, nĩ gũcenjagia kaũndũ ũgatuĩka mũndũ ũngĩ ũtarĩ. Na koguo no mũhaka ũkahave kũrelearn kana gwĩthomithia kana gũcoka. Nĩ harĩa twerirwo atĩ nĩ mũhetwo Roho Mũtheru, nake nĩ arĩmũbundithagia maũndũ marĩa mũrabatara kũmenya. Koguo ndũkauge atĩ ngari yakwa nĩ ĩrathondekirwo, kana nĩ tũraiguithanire na mũthuri wakwa, rĩu ona nĩ tũratheka, rĩu ona tũrarĩanĩra hamwe, kana ona ngi ciothe nĩ ndĩroragire, nyenje ciothe nĩ cirakuire, mbĩa ciothe nĩ cirakuire, koguo niĩ no gũgĩka atĩa? No kwĩyoya ngwĩyoya thiĩ na mbere. Ũhoro wa ma nĩ atĩ harĩa wanyitĩirwo nĩ atũmire kĩndũ gĩcenjie thĩinĩ wa ngoro yaku, thĩinĩ wa meciria maku, thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. No ta ũrĩa ũngĩringwo kĩara kĩu watinda ũkathiĩ ũkĩringaga harĩa hothe wathiĩ, kĩahona ũrĩtindaga ũkĩrora harĩa ũrakinyũkia, tondũ no ũraririkana nĩ waringirwo kĩara. Rĩmwe ona mũndũ nĩ athiaga agacenjia ũrĩa atembeaga, agathiaga akũnjĩte magũrũ ũguo, nĩgetha ndageke atĩ ndakanjikwaze, tiguo? Ona rĩngĩ ta rĩu twĩna heho wekĩra nguo nditũ ũguo sama yoka bado meciria maku makoragwo kwĩna heho. Koguo gekĩra nguo andũ magakũragia haiya, kewe ũraigua atĩa? Tondũ ithuĩ twĩ sama. Eke tuone mwaka wa 37 mweri wa 12 tarĩki ya 25 December, Christmas. Angĩ arĩ kahinda-inĩ gaitũ, Christmas niho ahingũrĩirwo. Amen. Eke tuone Ivili Merodaku. Ivili Merodaku. Kĩthũngũ kĩrauga Evil Merodach. Evil. Kĩthũngũ kĩauga Ivili. Anga gĩtirĩ na rĩtwa rĩa kuga evil. Ivili Merodaku, mũthamaki wa Babuloni, agĩtũgĩria Jehoiakim, mũthamaki wa Juda, akĩmũruta korokoro-inĩ o mwaka ũrĩa ambĩrĩirie gũthamaka. Ũyũ nĩ mũthamaki warehwo wĩyathi-inĩ, no na mũthamaki ũngĩ nauga reke ndĩmũiguĩre tha. Koguo thĩinĩ wa thabarĩ ĩno, we ũrona Ngai nĩ agũteithĩtie na ũkahingũrĩrwo, nawe no mũhaka ũhingũrĩre andũ angĩ. Angĩkorwo we Ngai nĩ akũhotithĩtie na ngoma ndahotaga gũkũnyita, nawe wĩra waku nĩ gwĩka atĩa? Kũhorithia arĩa angĩ, tondũ nĩ kũrĩ na thamaki angĩ mohetwo. Nake akĩmwĩra na ũhoreri, wa mbere amwarĩrie na no horeri. Mũndũ nĩ kuma umĩte njera. Please. Ririkana. Nĩ kuma umĩte aumĩte mĩgwate-inĩ. Mwarĩrie kahora. Aria kahora. Akĩmũtũgĩria. Mwĩke atĩa? Akĩmũtũgĩria na ũndũ wa kũmũigĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki mbere ya itĩ cia thamaki arĩa angĩ marĩ hamwe nake kũu Babuloni. Arutwo njera,
arĩrio kahora, acoka aheo gatĩ mbere ya andũ othe. Kĩoho gĩaku kana harĩa ngoma aragwethagĩra, kuohoro gwaku nĩ kuga atĩa? Kuoho gwaku nĩ kuga atĩa? Atĩ rĩrĩa wahingũka maitho na wohora, weyohora kana wohorithio, wathiĩ kũ? Wathiĩ harĩa mbere. Koguo kaba kũnyitwo kĩ? Nĩ kaba agwethage. Tondũ rĩrĩa Ngai oka gũgũcokereria, agũcokagĩrĩria wega biũ. Wega biũ. Haya, athamaki nake kĩu gĩthũngũ nĩ akĩmũkũranĩria. Aya, rĩu haha nĩ wĩra wa mũthamaki ũrĩa wauma njera. Gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ, he removed his clothes. Ũcio rĩu nĩguo wĩra waku. Ũrĩa ngũmekaga akũnyita akũhumbaga nguo ingĩ. Mwaririkana ũrĩa njugire nĩ gũcenjia gũcenjagia? Akũhumbaga nguo ingĩ. Reke tũrore thĩinĩ wa thĩ ĩno. Rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ thigari, mambaga magagũtunya indo iria ciothe wĩ nacio, magacoka makaruta nguo iria uma nacio, magagwĩkĩra nguo ingĩ. Magacoka magagwĩkĩra mbica, nĩgetha rĩrĩa andũ menda kũmenya we kana wĩ mũndũ wa njera kana wa kĩ, no mathiĩ Google, mandĩke rĩtwa rĩaku, na mũtigathiĩ gwĩkĩra rĩakwa. Ekĩre rĩtwa rĩaku, macoke mone gabica, gũkũ tũgetaga kĩ? Ka mugshot. Wona thĩ ya ngoma ĩkoragwo o ũguo. Oguo mwona maũndũ magĩkwo gũkũ thĩ in the system, noguo ngoma arutaga wĩra. Agakũnyita, agakũruta nguo iria wĩ nacio, agwĩkĩra nguo ingĩ, agacoka agathondeka gabica. Akauga ũcio Alice, ũcio thĩinĩ. Koguo mũthamaki ũyũ rĩrĩa onire atĩ nĩahingũrĩrwo, nĩarĩrio kahora, nĩaheo handũ ha gũikara, we mwenyewe akĩmenya atĩ nĩ kahinda ga gũcenjia nguo, kwĩyaũra nguo iria ndĩrekĩrĩtwo, njĩkĩre nguo ingĩ, tondũ rĩu he handũ hangĩ nginyĩte. Haya, na akĩmũkũranĩria nguo ciake cia korokoro-inĩ. Nake Joakim agĩtũũra arĩanagĩra irio nake matukũ mothe marĩa atũire muoyo. Amen. Agĩka atĩa? Akĩrĩanĩra na mũthamaki ũcio matukũ make marĩa mothe atũraga muoyo. Rĩu nĩ hakoragwo na ũtiganu wa rĩrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate na rĩrĩa warekererio. Diet is not the same. Wĩ njera, kwĩ irio ũheagwo na ũgakena, ũkauga ici irio nĩ njega. No wauma kũu, ũgakora na harĩa nja hena irio njegega gũkĩra irio warĩaga. No nĩ kũrĩ mũndũ umaga njera nĩ ũndũ wa ũrĩa amenyerete kũrĩa, akarĩaga atĩa? O ũrĩa arĩaga. No ndĩrenda kũmũririkania ndĩmwĩre maũndũ nĩ magarũrũku. We wĩ muohore mĩgwate na ndũkareke gwĩkĩrwo icoki rĩa ũkombo rĩngĩ nĩ ngoma. Ĩtĩkĩra kũrĩaga irio njega. We ndũrĩ wa kũrĩa irio cia njera. Ĩtĩkĩra gũthomaga kiugo kĩa Ngai, ĩtĩkĩraga gũikaraga nake, ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩragia Roho Mũtheru akũrutagĩre wĩra o mũthenya.
tondu iyo niyo diet iri ohetwo ni Ngai ya kiohoro. No riria weherera wacokerera maria wariaga itagwo gucokerera ki mathugumia kana gucokerera matahiko. Ucio ti wira waku ta mwana wa Ngai. We wina diet njega na Ngai akoragwo akwarĩire metha o muthenya. We niwe waga gukinya. Metha ikoragwo yarĩtwo o muthenya. Ngai uria akwendete akoragwo arĩte metha akauga na riu ndahoka umuthi ni egucagura guka gwikara haha na metha ino ndimuharĩirie. Na metha iyo ikoragwo yarĩtwo mbere ya thu ciaku. Na ihoya ria Ngai na araika na andu othe aria me matu-ini ni ati okira umuthi rucini aroikara na ithuĩ thĩ aroigua kĩrĩa tũmwarĩire mbere yake. Tondu metha iyo ni nene, no muhaka ni nene, no nĩ twaga gukinya. Aheagwo hĩndĩ ciothe nĩ mũthamaki wa Babuloni o muthenya indo ciaguo matuko mothe maria atũire muoyo o nginya hĩndĩ ĩrĩa akuire. Aheagwo allowances. Mũndũ ũyũ aikarire mũtũrĩre ũngĩ. No destiny ya athamaki aingĩ arĩa matwarirwo Babylon gũkua makuire. No ũyũ mũthamaki arĩ na ũtiganu. Livire under his captivators' expense. Ũrĩa wamũnyitĩte mĩgwate niwe wamũsupplyire mũtũrĩre wake wothe. Ewe urona atia? Uri ũrageretie gũkũnyita kana uri ũrakũnyitire ati ni arĩkũrĩhagira marĩhi maku mothe ma mũtũrĩre waku. Ngoma ũcio ũrakũnyitĩte ati rĩohero kana ituĩrĩro rĩake ni ati no mũhaka akũrĩhagĩre allowance o muthenya. Ndio kana nĩ wanyita? O muthenya akũrĩhagĩre allowance. You live off the expense of the devil. Yeah? Ngoma agũsupplyagĩre irio cia kũrĩa, nguo cia gwĩkĩra, maguta ma gwĩkĩra ngari ya gũthiaga nayo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai atũtuagĩra kana ũrĩa tũheagwo njĩra ya gũtua ihoto thĩinĩ wa thĩ ĩno, tũtirĩ twakinya handũ ha gũtua ihoto cia hinya. We are still haha. Ngari yaringwo kauga kĩ? Mwathani he ngari harĩ karĩ o ũrĩa garataragia. Kana ona ya upgrade hanini ukauga atĩ kaba ĩgĩkorwo njĩra njerũ mĩaka ta 5 ũguo. No uma wa ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, hau wahutio ihĩndĩ kana hau wahutio nyama, rĩrĩa wohorwo na rĩrĩa Ngai oka gũcokia maũndũ marĩa mothe ngoma aiyĩte, wĩyathi waku ũkoragwo maita 7 ya kĩrĩa aiyĩte. 7-fold. Na arĩa moĩ mathabu ti 1-2 nĩ fold. It's a multiplication power. Koguo nĩ kuga angĩkũiya 1,000 nĩ makĩria ya milioni. Yeah? Agĩrĩirwo gũgũcokeria. So ũmũthĩ ndĩrenda tũrũgame, nĩ ndĩrenda wĩthuthurie ngoro. No ũmũthĩ ndũgatuĩke ĩtagwo atĩ mstaarabu sana. Leo sio siku ya kuwa mstaarabu.
Kama umeibiwa, usiwe mstaarabu. Kama amekushika mahali, usikuwe mstaarabu. Todo we mwenyewe ndari ustaarabu. Ngoma ndari katasi. Niguo ndirenda kuuga. Ngoma ndari katasi. Oka gugutaha, oka gutaha. Nawe ndugatuike wika tears. Watu one kumutaha nawe umutahe todo we mwana wa Ngai. Na umuhe ritwiriro riria agirirwo kwamukira. Riu rora muturire waku thaici, rora haria uratahitwo, rora haria arakuingiriire, ucokeru urugame na wanjiririe gwitia wiyathi waku. Tondu uguo niguo Ngai agwikire, ni akuhete wiyathi na agatua ituo ati no muhaka riria ngoma anyitwo ni thimu. If they can look it up for me. Proverbs, in the book of Proverbs, yugaga, when the thief is caught, he should pay 7 times of what he has stolen, even if it takes to bankrupt his household. Nyumba yake. Ona angĩkorwo ĩgũtuĩka atĩ tũnine nyumba yake, tũmĩnine nĩgetha wĩra wĩke atĩa ũrutĩke. Andũ matige kũnyitwo into the will of the enemy. Kei tũrũgame, moe moko na igũrũ, tũririkanio tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma. Rĩrĩa ngoro yaku ĩigua nĩ thuthũkĩte, rĩrĩa meciria maku maigua nĩ mathirĩte hinya, ririkana kũmwarĩria. Na kũmwarĩria nĩ ta kũmwĩra baba, ndeithia. Ndeithia ngoro yakwa nĩ ĩraigua ndĩ na hinya. Ndeithia meciria makwa nĩ ndaigua ta ngomarageria kũmachanganisha. Ndeithia tondu gukararania guku kwĩ thĩinĩ wa nyũmba yakwa gũtiagĩrĩirwo gũkorwo ũguo. Ndeithia tondu nĩ njũĩ harĩa ma ĩrĩ atĩ nĩ tũhotanĩte. Hingũra andũ aya maitho. Hingũra andũ a nyũmba itũ maitho. Mahingũre. Hingũra andũ a kambuni itũ maitho. Hingũra ũrĩa ũnyitĩrĩire wĩra maitho. Mũhingũre one atĩ nĩ kũnyitwo anyitĩtwo mĩgwate nĩ ngoma. Ngai arotũteithia o mũndũ haha atĩ tũkorwo tũrĩ andũ mena hinya ya kũregana na kũnyitwo mĩgwate na gwĩkĩrwo icoki rĩa ũkombo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho. Wĩhoere tondu nĩ ũĩ na nĩ watarania maũndũ marĩa ngoma gwĩkĩire. Mwathani ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa njĩra ĩrĩa ya kĩhoto ũtũhete Ngai. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũtũmenyereire na maũndũ maingĩ Jehova Ngai. Mwathani harĩa tũhutĩtio nĩ ngoma thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, thĩinĩ wa meciria maitũ, thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai, thĩinĩ wa ciana citũ, thĩinĩ wa andũ iria ũtũrathimĩte nacio Ngai, njĩra ĩrĩa angĩkorwo atũmĩrĩte Ngai gũtũgwata Jehova Ngai. Thakame yaku ĩrotũikũrũkĩra Jehova Ngai. Ũrotũhotorania na mĩhotani ya ngoma. Ũrotũhe ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai twahoya Ngai wega na ũtugi waku Ngai na rĩtuĩro rĩrĩa ũhete ngoma that Ngai nĩ arĩtũheaga allowances citũ kumania na kũrĩa tũiyĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ twahoera arĩa tũikaranagia nao, nĩ twahoera arĩa tũrutanithagia mawĩra nao Ngai, nĩ twahoera arĩa makoragwo igũrũ ritũ Jehova Ngai, nĩ twamahoera othe Jehova. Reke Ngai mohoro kumana na mĩhotoro ya ngoma, reke mehererio icoki rĩa ũkombo Ngai, reke makorwo andũ meheanĩte kũrĩ wĩyathi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani tũteithie twĩhande thĩinĩ waku Jehova Ngai, kũrĩa ngoro citũ cithirĩte hinya, kũrĩa maithori maumĩte Jehova Ngai, kũrĩa meciria makoretwo matwarithanĩtio ũguo Ngai, tũcokanĩrĩrie Ngai, cokanĩrĩria nyũmba yaku Mwathani Ngai, cokanĩrĩria nyũmba citũ Ngai, cokanĩrĩria biacara citũ Ngai, cokanĩrĩria maũndũ mothe Ngai, reke maũndũ mothe matuĩke meigĩte rungu waku Ngai. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Tuonie kũrĩa twĩkĩrĩtwo nguo citarĩ citũ Ngai, twaũre Ngai no tũhumbe na nguo njega Ngai. Wĩrathimithie thĩinĩ
witũ Ngai no twĩke Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai. Mwathani ndagũcokeria ngatho ndungata ciaku cikiumagara wiki ĩno Ngai, monio ũrĩa marĩ ahotani Ngai, onio ũrĩa mahĩtũkĩte na ũrĩa ũmatuĩte athamaki thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai, monio harĩa maikarĩte Ngai, monio hinya ũrĩa ũmahete Ngai, reke matige gwĩtĩkia na kũhea ngoma katase, reke Ngai matuĩke andũ a gwĩtia o ũrĩa matunyĩtwo na hinya Ngai, reke mamũtunye na hinya o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mekĩre hinya, mongerere hinya, mahingũre maitho Ngai harĩa maiyĩtwo iroto Ngai, nĩtwaciĩtia back in the name of Jesus, nĩtwaciĩtia back in the name of Jesus. Oh God, twagũcokeria ngatho na twakwambararia, twakũnehia na twauga nĩ wega Ngai. Yauga mũthamaki Joakim aikarire tene na tene nginya gĩkwĩro gĩake Ngai. Mwathani Jesu mahe hinya athamaki aya Ngai, ayo oigĩte thĩinĩ wa tauni ĩno ya Birmingham Ngai, reke andũ a tauni ĩno matigatuĩke a kũrĩra Ngai, reke andũ a tauni ĩno matigatuĩke a kũrwo nĩ hinya Ngai, reke andũ a tauni ĩno matigatuĩke gũikarĩrwo nĩ nduma Ngai, reke andũ a tauni ĩno matigatuĩke a kũnyarirwo nĩ mĩrimũ Ngai, reke andũ a tauni ĩno matigatuĩke a kuoherwo ihoto citarĩ na hinya cia ngoma Ngai, reke gũkorwo na andũ mena hinya kuohora andũ mĩgwate na kũrũĩrĩra kĩrĩa kĩama Ngai. Mwathani Jesu mahe hinya onanio wa gũtuĩka atĩ nĩ marĩgĩa na hinya wa gũconfess mbere ya andũ Ngai, reke magĩage na hinya wa gũconfess mbere ya andũ wa Ngai Jehova Ngai, arĩa matakũĩ Ngai wemenyithie kũrĩ o Ngai, nĩtwatũma araika aku Ngai, ngoro ciao Ngai nĩtwaciĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩtwamohorithia kũrĩa mohetwo nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke ĩno ĩkorwo nĩ taũni atĩ andũ marĩrũgamaga na makauga atĩ Jesu nĩ mwathani, reke marũgamage makauga atĩ Jesu nĩ mwathani, ndarĩ handũ hahatĩka no agĩũka na akĩhatũra. Reke taũni ĩno ĩkorwo taũni ya wendo na ya ũhoreri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Jesu Kristo, ruta wĩra thĩinĩ witũ, ruta wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, ruta wĩra thĩinĩ wa meciria maitũ Ngai. Rĩrĩa arĩa mauma kũrĩa mahatahĩtwo Ngai moka gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai, tũhe ũhoreri, tũhe wendani, tũhe ũtugani Ngai, tũhe ũtugani nĩgetha tũhote kũmatuga Ngai. Kana nĩ athũngũ, kana nĩ andũ airũ, kana nĩ andũ a mĩhĩrĩga ĩngĩ Ngai, tũhe ũhoreri na wendani Ngai, reke tũhotage kũmenda, reke tũhotage kũmatuga Ngai, tondũ we Ngai nĩ ũtũrutĩire wĩra. Nĩtwacokia ngatho na twakwambararia na twauga atĩ we nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Mũrothiĩ thĩinĩ wa wiki ĩno, mũrothiĩ mũkĩtahaga. Amen. Reke ngũhe ũrĩa ũngĩtaha ngoma. Amen. Ti wĩra mũritũ, ti wĩra mũritũ, no kuga. No kuga na kanua gaku. Wanjĩrĩria kuga, nĩũthiaga ũgĩkĩragwo hinya. Koguo weapon ĩrĩa Ngai akũhete ya mbere nĩ kanua gaku. Kanua gaku. Thiĩ ũkiugaga atĩrĩrĩ, Ngai njokeria allowances ciakwa. Njokeria allowance, o ũguo tu. Njokeria allowances ciakwa. Njokeria allowances ciakwa. Ũgĩthiaga, thiĩ ũkiugaga, Mwathani nĩndoka kũgĩra. Nĩndoka kũgĩra. Tondũ allowances ciaku hena thayũ, hena indo, hena gĩkeno, hena long suffering, hena perseverance, hena self control. Indo icio ciothe
ciĩ hau. Nĩkĩo twĩrĩtwo indo nyingĩ kĩrĩa gĩothe ũrabatara kĩ hau thĩinĩ wa allowances yaku. To irio cia kũrĩa, to nguo cia kwĩhumba, to ngari cia gũtwara, nĩ package nene. Koguo ndũkaigua wĩna hinya, etia allowances ciaku. Ririkania Ngai atĩ nĩ ndoka kũgĩra allowances ciakwa. It is as simple as that. Once you say it, you start believing. Ũkanjĩrĩria gwĩtĩkia atĩ nama nĩ njagĩrĩirwo gũcokerio. Ĩgĩkinya mweri gũkorwo wĩ mũndũ ũrĩkoranaga na andũ ũkamera reke ngũcokerithie iria ciothe ciũrĩte. Amen. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Geithia mũndũ mũkiumaga. He karwĩmbo karĩa kauga geithia mũndũ. Ũmwĩre nĩ ũmwendete. Geithia mũndũ. Geithia mũndũ. Geithia mũndũ ũmwĩra nĩ ngwendete. Nĩ ngwendete. Aya no gũtũinithia kau geithia mũndũ. Ũmwĩre nĩ ũmwendete. Muoe moko na igũrũ. Goce Ngai. Amen.